Thikũ ĩmwe kuma mũtongoria wa Azimio La Umoja na mũteithia wake Martha Karua mambika cira igoti-inĩ ikaru wa kwaga mwĩhoko na muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati, commissioners na IEBC yothe makienda ahamurithio. Ambunge ngwataniro ya Azimio ni mahurite cira uyu jeki, riu makiuga Chebukati ndangĩrisha kũhingũrĩrwo thitango wona igoti ikaru rĩatua cira wa maumĩrĩra mao president. This has now become like a ritual. People bungling elections with impunity and continuing with their lives as usual, in a normal way. Our position that must now come to an end. This is a time for Chebukati to step out, and we are saying after he steps out, we want the courts to follow him up. DCI, DPP, this is a man that needs to be prosecuted. Uguturera Chebukati ayekoro ni arajigwa kana mundu umwe amwire tutana guka haria we uri tutana gukora ukure wehere ni tondu kuri andu aingi Kenya maraigua uru ni undu waku. Chebukati uria ikereka riake wabici-ini rikaine kirira Januari mwaka turorete akuruhanitio na gutafarira githurano ariwe kiumbe ategukuruhania ma commissioners arunake butu ino ikiuga gutire undu ungiuka commission ino ihokerwo githurano kingi. Sure entrust such an institution with a serious business such as conducting a national election? The answer is obviously no. So the best thing that should happen is for Chebukati to take off, to leave. He needs to leave. The commission will still function because there are 4 commissioners are a quorum. They are more than a quorum, really. You see, if they want to save this country. Hakuna siri Kenya. Ile yote imefanyika inajulikana na ilikuwa inajulikana before miaka 2 tupige kura. So atiri horo wa gwiciria ati githurano ni kiairu na njira nene muno thiini wa Mount Kenya ni tondu ni kaundu kari kabange o mbere ukona mararoigo marakoiga commissioners matire fata ona gutinda makimenyithio no ngari gwatiriri wena no wonire hindi ya gwatangathagwo ri ithu gutiatangathagwo no kuona ni anengera commission omwe atangathe akoyo unginige okagathangatha hindi yo kai mari super boys mari gakunjira kana we witu uthio gatangathe niki bururi ndurathi na mbere kwi andu aria maonire ni mahotana aria mahotu no warora ri githurano gitiathire uria kiagiriire. Ihinda-inĩ o rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ng'etheire ambunge arĩa maragũrwo kuma ngwatanĩro ya Azimio makiuga president Muthure William Ruto ni aragarara gatiba na makiria watho wa ngwatanĩro cia ciama. Cio marathama ni mathame na mathiange narua no ndĩrera kwĩra mũkenya ũrĩa wothe waikirie Azimio ka chonjo ka gangari kwa sababu tunajua nituramenya wega muno uhotanio ni witu na koroti witu nitungire kumwira. Mwena-inĩ wake Raila Odinga ni ahithuritie ati mwandiki munene wa kanjo ya urume wa kimabũrũri Antonio Guterres ni amucokeirie ngatho ni gwetha kihoto igoti-ini. I gave an assurance that Kenya's democracy must mature and that we are determined to pursue legal and constitutional means to resolve the disputes that we have over the decision by the IEBC to try to hijack our victory. Cira wa gutetia maumĩrĩra mao president ukambĩrĩria kiumia gĩũkĩte kuria acirithania a igoti ikaru magacemania na mĩena yothe kubanga mathaa na uria cira ũyũ ũgatabarĩrwo na thutha ũcio majaji magĩe na ihinda rĩa kũharĩria itua rĩa mũthia thitango-inĩ 9 na rĩrĩa rĩbatiĩ kũheanwo gũkinyĩria tarĩki 5 mweri turorete. Ngiribotera Kamiti TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.